Horosio wa aciari amwe ni maratwara ciana ciao ikarue hindi no kuhingitwo thukuru ntugo tukwambia na rugano page 21 ngathiti ya The Standard page 21 aciari kuratuika tamaka hindi na ciara hingite tondu ira hinga miaka mieri eri mundu akona ati ni atware mwana wake wa gatatu ka ukuru wa miaka 8 kenda na miaka 17 woiria wakwa wa mbere twanjia na kuga atiriri Njoroge witu uhoro wa kuruithia airetu ni wa giririo thini wa bururi wa Kenya mwaka wa 2011 ni miaka 11 muhituku na thirikari ikiuga ati ni kuna watho kana kwagarara watho na no wohwo unginyikana hiteria kuruithia muiretu na niyo itagwo na ndegetiga gutwo female circumcision igitwo female genital mutilation tondu ni guthukangia hau ni riu ri kwina andu magikoretwo magika maundu macio mehithite na kuratuka kuria mukuru-ini Nyeri kwina gikundi kiretwo gwata ndai na gwata ndai aya mararuithia tuiretu manyitanire na aciari na mehithite muno tondu natigane ati tuiretu twaruithio tumwe ni turaurire muno twaura muno twatwarwo thibitari ri nurses na ndagitari marona haha ri ai haha hati mundu mwega guthia na mbere ni kuruithio megwika atia mekuruithagio na ruo ruingi muno na uru ni ruo rwenjiro ria mararuithagio na ruo ikai nita kibati kihura huritwo Njoroge moko maya ndie ndakorwo ndie ndona uria mekagwo no gukinyeria riu ciana 6 cia airetu ni ngomu thibitari ikirorwo tondu ni gutogota iratogota ciiga-ini maronda mahana ndiu ni atia ndegwa ni kura mara gweta okura mundu araura thakame na ndiratigithiria maratorwo borithi kibati giki airetu marithagio raini marutete nguo kibati giki gikuhitukira othe no ni tuiritu twa gitego sanitize tuiritu ukuru wa miaka 9 nginya miaka 17 imagine na tiga tuone rugano rureketwo ni Martin munene o hanini tu reke tuone rugano rureketwo ni Martin munene tuone andu acio nia nigetha tutwarithanie na rugano ruru ona maritwa mao turake mathoma makiri haha The suspect afida uria urathuthuria mubango wa kuruithia airetu aya anana mwena wa mukuru-ini Elizabeth Mwikali augite ati maramukirire riboti ya airetu maratwaritwo thibitari-ini na marauraga thakame muno ciiga-ini cio ciari uthuthuria wa kiambiriria uronanitie ati ni kuruithio mararuithitio mubango urerekana urari wa kuruithia airetu anana no mutino nio maraguraritio Farithi marabekire orio mubango wa kuhitana na ekwirwo na maikio ngono marokio igotine ekwirwo aya areni Christine Thenya, Alice Wadia, Cecilia Nyaguthie, Rose Mobi, Esther Ngedo na arume ere Alois Waweru na Wahome Muriuki megwikara ceceni-ini ya borithi ya mukuru-ini nginyagia tariki 7 mweri uyu riria igoti rigatua kana ni mekurekererio na bodi kana meguthie na mbere gwikara ceceni-ini iyo kwa ihinda ringi ria thiku 6 niguo mwena wa thitango ukorwo warikia uthuthuria wakiri wa ekwirwo acio ruo mwaura oritie igoti rirekererie ekwirwo acio kuona mena kihoto gia gucirira mareja wa rumande na akongerera ati gutire na gitumi kiiganu gia guthie na mbere kumaiga njera indi ona kuhuana uguo mwena wa thitango utongoretio ni Daniel Muthe ni ureganite na ihoya riu ukiuga kuona ekwirwo eri ni aciari a ciana imwe iria igeretwo ngero iyo ekwirwo aya marekererio maya guthoga uira mucirithania Dama Klein Bosibori augite igoti rigatua kana ekwirwo acio ni mekurekererio na bodi tariki 7 mweri-ini o uyu gukire uguo airetu acio maramukira urigitani thibitari-ini ya mukuru-ini nigukoretwo na muhuhu wa gucoka kwa mutugo wa kuruithia airetu matura-ini matiganite gitaro-ini gia gatagati ni mutaratara ukoragwo ugiritio ni watho itemi-ini ria kugitira na gutia atumia handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin munene afida uria mubango wa kuruithia gwitwo Martin munene na ni waigwa gwatuika ha ngathiti ni atutariria ni gikundi kiretwo gwata ndai gikoragwo gigiuka na uhoro wa
githomo kia dini niguo kiretwo tia a new religious cult na cult ne handu muthia mugakundio kirira kamau mugakundio kirira kiruru undu ati nginya mwiciririe na muonere wanyu wa maundu ni wacenjia ugakoragwo ru urona maundu na njira imwe kana urona maundu na njira na ndeuria niki arume mareka hau kuruithia by the way arumeri wa weru na muriuki ucio ni mkunyita maguru akone kunyita na maguru nigetha rwenjiru giki ati ni torimu kurita harafu uri kai gwata ino ina hinya ukira thirikari ni megwitikia riu uyu ri aya ni mathoga ni maikia thirikari kara inyo matwikire andu aya ni maikia thirikari kara ke inioro tondu njiguaga mambitiana na goko guo kia magithi makita tia matambite na kuguo matambite magereire thi ta nyoka ruma tu turaurire thakame turaurire thakame undu ati nginya matirahota go control ni tutingikamenya uguo ni kone gwetiru tu ruithitio twina ruo ruingi twiwima amwe nginya atumia akoro ni marathie kurua ndiwe gweka ati ndeithi twana tutu twina ruo ruingi ruo rutahana ruo no ni guoya wendage tuthi page 1 tucoke page 1 sawa tuthi page 1 twire horo ningi waru ati rwa budget ni kinaku kuratika ati budget ni gathomo rucio ni gathomo rucio tondu ri ngithoma mweri wa 6 no ndu wa githurano ri ngithomeka mweri wa 6 ni githomo ritariri na niyo ya mucho ya president Uhuru Kenyatta toiga yake ya muico tari kwarathi ari kuo kiretu kuga ni wathani-ini wake ni kwehera wathani-ini no tugigani yake ya muico ri ni kiondaga ya president yani president president ruekira president ni ra president todo he's too young haya riu au haya nkana tiang di kwada kwaria neke tuge president ni yake ya mwisho ni na njira riri wathani-ini wake na turarora atiriri ena legacy ena maundu akoretwo mitaratara akoretwo agika kamau na mitaratara eno ri ni arenda eheo bia nigethe erike na erike na ihinda riria riagirire ena thire wa bururi kana bururi wa Kenya wina mathire manene arendwa arihe ena andu account mamung'etheire o marenda kiria marenda maneo mbeca ciake ena thogora muritu wa muturire ufatie kugwa ufatie kurorwo haya nayo KRA ri nirendwo icarie mbeca kana ministry yake gena niredo sharie besha kiruta bilioni 300 na niguo kumite nikio rerwa atiriri ni budget yokorwo kihinyiriria mundu kana igukorwo indito na ruo rungi muno kuri andu othe riu president ni arasainire watho uyu wa kugaira counties besha na nikio gacira karahingukire ga guthoma budget muthenya wa rucio uria besha cikugayano gatagati ga thirikari cia county na thirikari ya bururi ni wakorwo woiga ati thirikari cia county he besha matanetwo ciringi bilioni 100 ya 48 riu ri nake mukenya arenda atia mukenya ri ni arauga igotire goithio mukenya ni arauga mbeca nyingi ihuthike na maendeleo no to kuri handu mishahara mukenya uyu ri ni arenda thirikari ndikarihe mathire mothe irihe mbeca nini cia mathire thirikari irihe mathire manini thirikari eke maendeleo na thirikari egoithie igoti macio ni maundu maria mukenya arauga ekwenda correct rugama page 3 page 3 ne ndakena na page 3 ni ndenda koria cia skiza besha cia skiza ugihuria mundu thimu heka rugambo kamugambo iguaga rugambi na muno igikorwo ni rwimbo mundu ucio mwene ni agutonga riu Music Corporate Society of Kenya Chief Executive Ezekiel Mutua arauga muini kana aini kwa mwaka ni marikoragwo na 4.6 billion shillings iria marigayanaga 4.6 billion riu akuringana gakuria karaigua tondu kwa muthenya ri kwa muthenya skiza tune irarihwo atia kwa muthenya skiza tune with skiza tunes charging an average of shilingi 1,000 per day it means artist ekuriho 0.78 aya nituge yani rugambi rurihagio shilingi 1,000 ni hari uria wa hothira muthenya omwe nake mundu ria mwene rwimbo ru ri ekurihwo the 70 which is almost more than half ni cio aririhagwo kogo maundu macio ni mamarikoragwo kana icio nicio mbeca iria aririhagwo na ni kuonania riu ungekorwo rwimbo rwaku ni rwathikiririo maita maingĩ ri ithe ti gukenania ukiri top kamau ni kuga we mbere kana ni gwekirirwo watho warehetwo ni mubunge wa kuria gundu gwitagwo Homa Bay niguo Gladys Wanga uria riu urenda gutuika governor na president arausaina na nundu ukureha ugaruruku munene muno thiini wa kiganda giki kia creative au ndumu na woini tondu no igwa aini mbeca iria riu mariko nacio riu guti andu megutonga ta muini uria gaskiza gake gathiaga muno
nĩ mbeca theri na by the way ithuĩ no tũthondeke gaskiza skiza to ya mũini tu ũgekiuga inua comora na andũ makowe na njitagĩrĩrwo thendi tarĩu hatirĩ mũndũ ũrĩ thũkũma milioni ta igana mwaka andũ ta Samido na Joyce wa mama na Waiga Njori arĩa mainĩte nyĩmbo cirendwo mũno rĩ egũkĩrĩa na gatĩri nake mũndũ ũyũ no ũrĩ mũrĩhaga arĩhagwo no nĩ hena mũtaratara mwega wa kũrĩha ona nĩ gũtũmĩrwo tũmagĩrwo na tiria ciakĩrĩa no he tũngĩ matũmagĩrwo 2,000 rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrathirire ũcio nĩ ũrathirire ndenda ũrũgamio page 3 Jabero na ikirite ikombe matũri itagwo Arab Uria ri athirekagia kanegerekanagia na mutangathi urona haha thi witagwo Peter Drury uyu urona haha aikoni rumagirira mubira aikoro kwe mundu uyu gutangatha mubira aria metagwo football commentator na ni kama uni ndi munini nderegere guteka football commentator kana gutangatha mubira riu uyu Peter Drury is one of my favorite riu kande no eto Arab Uria ri imo mimikaga kwitagwo kumimika kana gwikoria kaga ungethi Facebook ni ukumukora kana uthie nginya kuria gwethe akoragwo riu eko gwori Peter Drury kaundu karamukinyira no ru mutino muthenya uria erendaga maranirie ri ari kuria Qatar tondu ko draw ya World Cup yekagwo riu kurekirwo gifidi live mararaniria nake na njira yo ya tare video conferencing live on Supersport imagine ugeka kaundu gakinyira international community riu nginya Nigeria ugiri nginya thi yothe gutiri mundu to ikaderiko koguo mundu rikio wiragwo wike kaundu kario ngiona gatario no kona yetakaro takau hanini ne mwana kesho Kamau akoragwo akimimic mundu cio gwitwa Peter Drury na ikoro ni horo madora medete horo mufira no makwire how important such a thing can be quick mwana ketocio no akuma kuria ru nikio rona the rise of Kenya's Peter Drury na Peter Drury ni one of the most respected World Cup ni wahetwo final no koretwo akigathiria final ya 2014 kuria Brazil na final ya 2018 kuria Russia na eno ni tondu no rari nginya draw ine to expect no gakorwo ku God willing final ire gathako mweri wa December page 8 iratuhera uhoro wa siasa ate kuria gwa kiama kia UDA kuna andu marigwa mataiganeire tondu kuratuika kuna andu marafevwo kana andu marendererwo kana andu marathie makiraga ari angi ni ona ndina tigiti ni ona ndi munengera certificate kuna andu na ndona kindu kiurugwa Kamau kuna andu marenderia ari angi guoya ate nomination ni ciari ni cia mweri 14 ai ni ndanairwo tene ndinayo na hindo ni maheni riu kiama ni kirakiuga ni gukorwo gika nominations cina oma na waragania na kiama gikuthira ciringi milioni 500 na nomination ici ni cia mweri 14 na gutire mundu urendererwo ni Thursday next week niguo UDA igeka ithurano cia wamurani arafu na Friday tutire kuo Friday gwakorwo kwi Good Friday ona Monday tutigakorwo kwi gakorwo Easter Monday riria kwino horo na ithu tutiroka ine atu riu thina uyu to UDA we tu thina uyu uri ku nginya kwa ODM ona kwene maraheo ni kiongo tariu marathire kuria Homa Bay maranegera grades wa gatigiti ama direct Kidero ararakara Kidero ari wao ko Nairobi na kwa umeto thutha ni macira mikwire ararakara rauga ni athie ekurugama independent riu arero urathi kuhura Raila acha ni ndiashidana na Raila ni ndathi kurugama Homa Bay governor de independent wathie kwa Wiper thina no ucio ndekuria Kamau na ngigari kuigwithia andu no menye bado mundu ahoto nomination no akarega Mosiasa ni mosiasa. Tondu wa mbere nona Kamau na this is something that we need to be very honest. Hidino ya nominations kana kweheria nominations ndogene ma invested mbeca ciao ndogene mari hite ma billboards ndogene mari hite maundu maingi muno ni makozo maika door to door campaign ya njira ogwikatia ndugeka ithabu ria kuone atiriri ni hagakona thiko 10 etiguo nomination cia thirari hena thiko 10 cia gutuika independent
Ungiaga tigiti ri etondo tigiti ndungine wa andu eri. But you see Kamau, to be very honest, na twariema. Wiko ndunginegerwo tigiti wa UDA, we almost 70% sure ni gutunda gitu. Wiko ndunginegerwo Wiper, wiko ndunginegerwo Jubilee maybe. Wiko ndunginegerwo ODM, we are assured. Rukia rakirwirwo. Ti maybe. He kundunginegerwo Jubilee na wingire. Haya. Angikorwo ni urona ndukane tigiti tondu tigiti ukane mundu umwe ri. Comoka tena ni tene. Tuika independent tena ni tene. Ni hinya muno gutuika independent. Ndenda gukuhe example gwire atiriri. Andu aria central kwina makiria ya twagithuri andu independent. Kwina constituency 6080. Twagithurire Jango. Twagithura governor Muriithi. Out of how ndenda wikirire percentage. Ruo gwika ate Njoroge na tigiti urane o mundu umwe. Mount Kenya ri ina 680 cia ubunge. 680 cia ubunge no umwe tu aingirire independent. Utakio kana hihi niwe ukuthi independent ugatuika hindi iyo. Tondu riri kiama kirane mundu umwe ti andu eri. Yeah. Ndukireke riri tugithi tuhane ta gucina twacida na tondu kone githurano njindwo ni ngwitikira. Ni tukurorete tukaguthima loyalty. Tugathima fidelity na faithfulness tukona nduri nacio. Ona wina andu indo icio ithatu nduri nacio. And if you realize, yes, or it your cast to us that you are going to bed with our rivals, we will dismiss you. Ni koguo ri ninge ciama ici ni iriene. Aiko nduri mwene kiama ri. Ekate we fange tene ni tene. Tondu tigiti ugathie ginya mwene kiama ni yakoiga. Haya, njoke njuri atiriri mundu rekoretwo kiama giakwo from scratch ri na niyo founding na niyo makoretwo makikate kiama ri na wewe woka thutha ri wina chance no wagire kuhe chance yangu ikate no ri kindu kiria Moses Kuria rori ni ufati uheo no uria wa tene ri ega iguru riaku. Haya, ni ndukunjeheria. Atari na gwa page 10 kuko ona hau kianda o page 8 hau kianda ri ni turerwo uhoro wa riri ino eretwo consensus ni yaregwo county kuria Vihiga na Kakamega ni mararegire maraugire hapana hakuna kukaa chini tuelewane tukutane kwa debe. Correct. Marega na tuthi ODM na kira na page 10 ODM na iraiga atiriri ikuhena tigiti kuria no uhoro wa ithurano cia omurani cia ODM ni ithirathi na mbere no maraiga kuria ni kuraheanwo tigiti kuria kundu gwitwo Coast na Taita Taveta na Kwale ni maraheana tigiti. Hena ati andu makiria maigana rimwe marari a Jubilee mararugamaga kuria Nyandarua riu ni maraugire matikurugama mego support governor Kimemia athie na mbere na gutongoria Nyandarua tamu ya keri. Kamararugamaga gitikiriko andu more than 100 Jubilee party aspirants in Nyandarua matirero ni ite iriku no ni more than 100 Jubilee party kira na andu ingi kuwe kuwe kiama kirio kuo. Na Secretary General wake amageketagwo Jeremiah Kioni arauga ica ikuhe ni mukuona ate Jubilee ni uhoro munene ni ruwe kiama kia Jubilee matingegwo uguo uri andu amwe mechiragia. Page sort of abuga ni maranegenio ni mwandikithia wa page 12 munene wa ithurano wa ciama wa wandikithia wa ciama Registrar of Political Parties etagwo Anderito arera abuga nyi mucenjagia tu watho heria mwakuhirira ithurano you only rush ekaja henja jura merire oguo tondu ni marathite ni hena ciro rari ho no kana oro kurari githina kia riri high court judge gwitwo George Odunga ni ucio araigire atiriri ati abunga macenjagia watho o heria gwakuhiriria ithurano andu amacenjia watho magiteithia no ndi page 25 ndukara guthikiria cia Odunga ucio ri page 25 Njoroge ni we ni ura turathukuma kuria matatu-ini mbeca iria turatura ithu andu a matatu tondu kahinda gaka atati ni marenda banners ciao ciikiro cicio-ini citu ngari-ini citu tariu ungithie kuria ndiyari he MCA Joe wetagwo Munga Nelson Munga huyu Munga ekirite billboard ciake ngari ciretwo wake mari travelers aginya na yanete na bayathi Munga ne ndakuririkana na ekirite bica ya William Ruto na agekira yake thutha-ini wa ngari ino retwo wa Kimari Travelers retwo wa Kimari haya nigetha wikire bica yo ri no nginya uneane ciringi 2,000 bana yo yaku uneane 2,000 haya muhuri biashara imwe every Friday of Friday rekatuonie bica uria hithite uria rekirwo rekatuonie alidituonie bica ya mundu ciakiritwo matatu-ini o muthenya wa Friday dereva retwa Wainaina akuaga na ngari cia kuma Githunguri guthie Thika na rimwe ne magari muru agathie na Ikuru o muthenya wa Friday bica no irihagirwo ciringi 2,000
Koguo ri kwa mweri ri agekira ciringi ngiri cigana muhuko ngiri nyanya mondo no niguo kurathie gugikagwo kundu kuingi ngari-ini ici cia matatu mundu ekirirwo rubisha teo ni ngiri igiri koguo na wanjira thiini kwina handu hangi harekirwo ni na nginya ha murango-ini ukiingira wona waingira thiini ri ha ndereba naho gite kia thutha he mbica ingi koguo ngari iyo ni ukora muthenya githukuma ngiri 5 na posters na to sticker turia twekiragwo ru tweherio turia twakuga turia twago tu ne twaga ndo tweheria tu tukao twega muno riu kwa una kondo ukirihira ringi kiria ga 50 okiumia kana igana ya kiro ngari-ini ni gakauga mbele pamoja mbele pamoja ni ndarikia na ngatheti nitucoke na ngatheti ya Daily Nation ni thutha kaire gatari kuraya